Thutha wa Hellen Muthoni gũgĩkorwo agĩtiga wĩra harĩa ũguo mwena wa Inooro TV show ĩrĩa makũrehagĩra na DJ Covenant ĩrĩa yoĩkaine ta Rurumũka, na agĩkorwo agĩthiĩ nja gwa kahinda ka mĩeri ta ĩtatũ. Rĩu mafans make nĩ moka gũthengia gĩthithi rĩngĩ na gũkorwo makenete thutha wa Hellen Muthoni gũkorwo akĩanĩrĩra atĩ nĩ aracokereria mĩtambo-inĩ. Hellen Muthoni athiĩ harĩa ũguo mĩtambo-inĩ ya Facebook na akorwo akiuga atĩ nĩ aracokereria na mũthenya wa Sunday agakorwo kũrĩa ũguo mwena wa Kameme TV show ĩrĩa ĩũĩkaine ta gũkũngũiya ĩrĩa marĩkũrehagĩra na PK Karite na DJ MacD harĩa ũguo mwena wa Kameme TV. Hellen Muthoni thutha wa gũkiuga ũguo mafans make nĩ makorwo magĩkena mũno. Ndikane nĩ akoragwo na mafans maingĩ na followers aingĩ mũno harĩa ũguo mwena wa Inooro TV rĩrĩa akũrehagĩra show ĩyo, na rĩu nĩ makorwo magĩkena mũno na makorwo magĩthiĩ harĩa ũguo mwena wa comment section na nĩgũkorwo ngĩkĩmatag ngĩkĩmakuotaga ũrĩa makorwo makiuga. Ũmwe haha ũguo akorwo akiuga wow Inooro endeleeni kuuliza mũndũ no mtapata mwana si wenu, see what the Lord has done, you are losing your viewers. Oginake akorwo akiuga wow congratulations my sister, I know you will made Kameme TV great and put it into a next level. Oginake akorwo akimwira you are back on air dear, I really missed you a lot, congratulations my favorite back on, congratulations. Oginake akorwo akimwira finally I missed you on the screen honey, it is the Lord doing. Oginake akorwo akiuga we are happy for you, we will be watching Kameme sasa, wacha Inooro endelee na modo no. Uririkane Hellen Muthoni arĩkoragwo agĩkũrehera show ĩno each and every Sunday ĩrĩa yarehagwo hau gabere nĩ Kezia wa Kariuki. Uririkane andũ aingĩ nao nĩ makorirwo makĩũria Inooro TV na makorwo makĩmarehera Kezia wa Kariuki harĩa ũguo handũ ha matinde makĩũria mũndũ no. Uririkane ithenya rĩu rĩake rĩtirĩ ona mũndũ wa kũmũreplace, na DJ Covenant akoragwo akĩrehe co-host kana guest wa o mũthenya na matire makorwo